ni mwanyonete utuko. Ratira ngĩtũma message hau ũguo cia ngeithi. Sikuona. Ulituma? Nĩ ngũgĩthekaga nginya arĩa angĩ magĩtheka. Uko aje? Niko fiti, mambo? Poa sana. Ama rita rĩa mũico ndarĩ raivu gwĩciria ndarĩ igoti-inĩ inene rĩa kũrĩa Mahakamani. Gwĩciria wĩria waku mũnene. Ndakorire ngakona igoti-inĩ rĩu rĩngĩ. Gwĩciria atĩ mehia. Mehia na mahĩtia. Na waganu. Mehia na mahĩtia na waganu. Ũrathiĩ atĩa? Na wĩyũmĩrĩirie? Wega ta wega. Na mũthĩ ndona no andũ mone Kĩnyatha. Nĩũrageria? Ona mũtironete nĩ mũkuonanga. Mũgũre bundles. Mũgũre bundles. The tea after tea. Tea after tea. Tea after tea. Ona madam ũyũ wĩtagwo Wangari, ũyũ ũrakũhe gift. She's a friend of mine. Nĩra mũrata wakwa mũno by the way. Ona ngwĩciria atwarĩtie ngakwĩra nĩ arenda gũkũhũrĩra thimũ anakuanga US. Na si ameni gift yake. Guys, si amenipea magift yake Wangari. Si Mungu ambariki yake. Ũyũ no akũhe nginya uge ndũrenda rĩu. Ahete gift nginya ngamaka. Ngai. Nginya ngũrigĩtwo nginya ndambia kũria huyu Wangari ni mgani. Ndimo nawekera mwaki-inĩ ndio ukiuga 1%. Ilikuwa 5%. Nimeingia, unajua nilikuwa live pale nje na ati na socket hauru ya bidi nyingire gũkũ thĩinĩ. Wangari no iheo aratũma gũkũ ciũkire na ũngĩretwo Nancy. Ameni gift. Itonga gũkũ nĩ nyingĩ. Andũ matongire mwana witũ. Matũma kĩrĩa maragĩtũma. Andũ matongire. Mimi sina mambo ndĩ wĩra. No nĩguo thikagĩrĩria ũguo kidogo harĩa nguonagĩra time. No ndaigua kwanza watũma request yetu nĩ njũĩ mathaa ma ũkoragwo nyitanĩte ta biũ. Ndakorwo nyuma busy kidogo. Ona nĩ Wangari wanjĩra atĩ ndume request. Nĩ thimũ ahũrĩra US yanjĩra we nĩtũrĩ andũ marakũgeithia ngakũ. Iyo dada ndindaga kũmĩringa igũrũ twĩ ndũgũ. Hau hakĩrĩ sawa na nĩ gift mũno na ndacokia ngatho. Mena madam ũgwĩtwo Nancy maracitũma gũcitũma. Gũcitũma. Ndũthiĩ swimo nĩkĩ ũreka nyũmba thaa ici na kũu kĩrĩa nĩ ũndũ wa rĩera. Swimo kaĩ ndĩragĩthiĩ na heho mũthuri? Gũkũ kwĩna heho. Utarama wekĩrini. Hapana we, swimo inatakanga ukiwa na jua kali we saa hii ni usiku. Saa hii ni 6 inaelekea. Yoji. Okay. Ndahũrĩrwo thimũ. Kĩgũa we gũithia ona no tũhaimbie Wangari haha. Wangari ametuma request. Sioni request ya Wangari. Itarakiwa na request ya Wangari. Atume request basi sioni. Wangari atume request, sioni request yake. Hapo Wangari tumfollow. Wangari tuma request watu wa kufollow hapa. Ako job. Atume guest. Atume guest ndio. Okay. Nĩ ndahũrĩrwo nĩkĩo ndamba gwĩka atĩ. Ĩra Wangari atume guest ũmwe hapo haha ũguo. Wĩciria Wangari wĩra. Ako job. Thaa ici nĩ thaa cigana? Aca ndarĩ wĩra thaa ici. Reke icio twaria ndarĩ wĩra.
Amesema ako job, akiuga ndakire wira na ni hora akiuga wira. Kwa tiga nyoni. Oh, nema. Ndaigua horo ucio. Irio kiro wina lipstick nyingi take. Ugo no kuiguaga. Netagwo nyima silent listener. I was just silent listening. Merema ni foru kwa jaba by the way. Hey, maigua ri guku macoka ngiri na mauma 800. Merema ni foru. Akuforete muno, gwiforetwo ni andu aingi muno thaa ici. Wow, beautiful. By the way, marogereka, thank you. Tuendelee. Kwa mahunjiria kiugo. Akende mahunjiria. Hallelujah. Eha Biblia yakwa. Anga no ndike muhunjia. Anga ritare no ahunjia marauma. Ite o mundu aigua gutuika kindu aratuika muhunjia. Anga no ndike muhunjia. No nditigirite mundu gutuika muhunjia. Tondu kazi ya demano haha. No, dina bini mana doga. Dia reto pasta ore, reto pasta pasta trees. Dia ni reko ogo pasta sadi. Dogata. Eure guga tre. Kira tuji. Ya jari kiugo. Ora de kana dranyo na. Hai, tidak hau. Noi do huji obake. Lakini mahunjiri by the way wega tha ici to matiranyona no kuigua maraigua ni ni ndirari. Hallelujah. Mundu mukimenye number 1. Agari ta kwaria ndi serious by the way. Rekio kiria. Hallelujah. Niki gotra asaria. Kiugo kirauga atiriri muhunjia kiugo ndacaragia muhunjia kona kiugo hakiri-ini ciake watuika muhunjia umenya kiugo ukoragwo na kiugo thaa ciothe wacitukirwo kerwo muthi ni urahunjia aniko ugakorwo na kiugo ti kuga atiri kiugo uracaria kiugo ho uratete ndukireke haiyai ukuhunjira uguo haya kiugo kirauga atiriri thini wa ibuku ria Romans, in the book of Romans 8 verse 1. So now there is no condemnation for those who belong to Christ Jesus, and because you belong to Him, the power of the life-giving Spirit has freed you from the power of sin that led to death. Hallelujah! Oh my goodness! Taura, no na hujia kumahaudi na mbere. Taura ndio hena kiugo kiu. De matariria. Taura kiugo kiu. Eni. Ya bejarie mahinya, ya bejarie hinya wa gutaura kiugo kiu. Abo ari uthi na mbere na kwaria andu acio. Ndungituika muhunjia ikara uri umucirika. Karo uri umucirika. Jadi gathi na mbere na kuruta sadaka na gicunji. Ngokia ngalo. Ei karo uri umucirika. Tondu. Na undu uri ngimaririkania ni undu ngimaririkania ni umwe tondu I believe life muture na ni nyendete gupost tondu ko ni njugaga life is spiritual na njuga life ni spiritual ngoragwo ngimaanisha ati kana okay taru hari undu umwe ngoragwo njui kuona ni nature kuona maundu mari mothe mahapenaga ni nature no kurora ni optional hari undu no uhitukire handu ukore mundu tuyo na arethambira nja na ukihitukia maitho uguo ri umuone but wone ni wona mundu urethambira njaga u choose na maiciria maku
reke ndimurore. You understand? Do what choose your murore woneki. So that's why I'm saying life iria tuturaga ikoragwo is spiritual. Koguo hari maundu maria mothe mundu areka agakoragwo akimenya life ni spiritual. Number 2, gutire kindu na gigutura nginya kiria wona githaka atia, nginya kiria wona wendete atia, everything itafika mwisho na itaisha completely. Nginya nyumba iria wonaga nene thaka. Alright, the day is coming and it is very close. The day is coming, it is very near. Kiria mona mundu avariete muno, the day is coming na itaisha na uria toire wikaga inikio karihirwo. Alright, so let us learn to be good, let us learn to do good, leke tukorwo turi irathimo kuri andu aria angi. Alright, leke tukorwo turi kindu mundu angiririria. You understand? Leke tukorwo turi kindu, you know, kindu kingirutirwo wira ni mundu. Leke korwo, you know, be a blessing. Korwo ikirathimo hai mundu ucio ungi, korwo ikirathimo nginya haria hothe uri. Alright, tiga gukorwo muno kienda kuhinyiriria mundu kana kuhinyiriria andu nigetha wigune. Ona kiria uramahinyiriria nigetha wigune ni undu wakio. The time is coming, gutira andu gathi nakio. In fact, ona bidii iria tukoragwo nayo muno ni ya gucokaniriria tu o indo, na indo iria uracokaniriria uraciruta kuri andu angi macicokaniriria. You understand? Tondu kigura tuge kindu ta ngari he mundu urari nayo, wakaga nyumba he broti yari ya mundu. You understand? So na akiakendia gekondo, so no indo mugeragia gucokaniriria ciathi uguo gucirehe hamwe, but the time is coming very soon. My goodness, very soon. Na kiria giothe wona gikubata muno muturire-ini, na kiria wona muno ungihota gutiga ni ugagitiga ihorerete oro hau. So hali maundu maria mothe andu mararia mareciria maraigirira andu I mean, let people talk. Alright, may God Mungu akusaidie popote utakapokuwa ukoragwo ugika tukirathimo. Alright, and but I can use this opportunity to thank you so much, Teresa, because you've been so amazing. You've been so awesome. A very good client, a good friend of mine, and maundu maingi no nimekwario na maingi nimanario, but it is only God, me, you, and Satan who knows what has been going on. And life is spiritual. Tuthi na mbere na gutungata mundu na njira ciake, tuthi na mbere na gwika wega mundu na njira ciake, na tuthi na mbere na gutuika irathimo kuri andu. Alright, toru kiria itangihota I'm not an influencer, you are an influencer. So hari ngihota guteithia wira-ini waku, I help. Hari nayo ngihota kuteithia wira-ini waku ta makeup artist, you just help. So tondu ngituika makeup artist, ukwira ukagire nyanya ngothie wiranga kwanga kuri huwezi, itakusumbua tu. So let us be a blessing, hallelujah. Sadaka ciambie guka mara moja. Sadaka nogo mahutia athimo ni kiugo kia hwaini, athimo ni kiugo kia hwaini, na athimo yaku ina eko. Oh, ina eko niki athimo ni kiugo kia hwaini, muhunjia Uncle King Mike ni Ngai mwega. Maria Ton Kamau wenye wanani gift, thank you very much. Mbona hey mani muri itheru ateginya ndo ingizire tata ndo mutire itheru inyu okay. Mwigwa kiugo kiu kia Uncle King Mike ya kurathima ni kiugo gia utuku ama tuashikanishe hapa. Thimo yahurwo ni ukunja ngamenya ndiri o ira bado mugagithikiria thimo yake hurwo ngagithie ngakioya ai na meyo githire maisa nima
Sawa, nimesikia Kiswahili mrembo. Okay, thank you very much. Nimesikia hiyo neno ya Uncle King Mike usiku wa leo. Uncle Kenyua, nitwaigua muhunjia Kenyua. Ate Uncle afungue kamera. Ngietekera ndi muthuri mugi. Ndogetekera. Ate ordination ya Uncle ni saa 10 ya usiku. Ndiraonde ino nĩ mũndũ niĩ ndĩ sawa. Ukwenda kuonde ino? Hapana ndigera gũtuĩka nginya pastor. Rĩu tiga ũguo, tiga kĩo na ndigera gũtuĩka pastor. Niĩ wĩra wakwa nĩ ũndũ andũ matarĩ mamenya rĩ, andũ matirĩ mamenya atĩ mũrĩithi tibio ciaraga, nĩ ng'ondu iciaraga. So I would like to be a ng'ondu nigetha ngorwo ngĩciara. Alright, Ngai ngarehe andũ thamaki wa Ngai kana ngarehe andũ rũru-inĩ, nake mũrĩithi agathiĩ na mbere na gũcicunga. You understand? So me I would like nyenda ngaikara ndĩrĩo ng'ondu nigetha ngera andũ ũkai kwa Jesu mwega, ũkai kwa Jesu mwĩtũrĩre na thayũ, ũkai kwa Jesu mũhone, ũkai kwa Jesu mũtũre mũkenete. Rĩu nao ndamatwarĩra mũrĩithi nake agathi akĩmonagia njĩra kahora, you know. So ndigera gũtuĩka pastor. Wezi hata kidogo. Ona mũndũ akanageri kũnjĩra, ona ndakanandotere tiga ũguo arĩa marotaga. Okay. Njikare ndĩrĩo ng'ondu nigetha njiare pipi. Okay. Yes. Aigua ũhoro ũcio. Indo ũcio nĩ mwega. Mwendelee kunifuata. Nĩ ũrĩ mũndũ? Nĩ ndĩ mũndũ? Ũcio no nginya akorwo mũndũ ũtoĩ mbara. Mũndũ ũroĩ ũguo ndoĩ mbara. Nĩ ũkũhota kũrũa nĩguo ũrorio nĩ Aniko, nĩ ũkũhota kũrũa. Ũkĩmenya nũ ũrarũa nake. Ate rĩu sorry ndakora thimũ yakwa ĩraingĩra ndarenga. Ate ũroria atĩa? Ate ndamũria kana nĩekũhota kũrũa na akĩmenya nũ aroka kũrũa nake tondũ ahota gwĩtũrũngana na ũngĩ mwaki. Amũhũre kĩrĩu kana toguo rĩu. Yo no korwo ndoĩ mbara ũcio. No. Mũtikangeni ũtukũ. Aiga ndarenda mbara, arenda mũndũ atararũĩra. Arenda mũndũ atararũĩra. Thank you. Tony Kamau, thank you. Na ni gift. Arenda mũndũ atararũĩra. We ũkorwo wĩ wa mbara ndagũkwenda. Mwĩre Jesu akuire nĩ ũndũ wa mehia na mahĩtia maitũ. So Ambe ahonoke na niĩ nĩakĩte tũhonoki-inĩ. Tũkuma twarie. Tia. Ambe ahonoke. Atarara roho arie.